ya ciatigirwo moko-ini ma mutumia thutha wa muthuri wake gukua. Karo Kenyigo Mwaura na riboti ino. Kaunti ya Siaya nĩnyitanĩire na thĩ yothe harĩ kũririkana mutumia wa ndigwa igongona rĩrĩa rĩgucĩrĩirie atongoria o ũndũ ũmwe na atumia kuma icigo itiganĩte cia bũrũri. Gutunyo indo ta mĩgũnda, mahiũ, manyũmba ona nginya ciana thutha wa athuri ao gũkua o ũndũ ũmwe na gũthutũkanio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa atumia aya maugĩte matũnganaga namo kaingĩ. Gũkũ seneta wa Siaya James Orengo akiuga harĩ bata kũgathĩkwo kwa watho wa gũtua mutumia mũrũgamĩrĩri wa indo iria ciatigwo moko-inĩ make thutha wa muthuri gũkua. We must make sure that a widow is in the same place with the husband, and when the husband dies, the widow should be fully in charge of that family and all the property and the land. I think we can make the law better. Widows, you are the encouragers of your children. You keepers, you are the encouragers of your children. You keep on rekindling or lighting up again their spirits when their father has gone. They see hope in their mother. Oho atumia makahinyĩrĩrio kũingĩria aingĩ ao ũtongoria-inĩ nĩguo ihoto ciao ihote gũthingatwo kĩwatho. For women rights to be honored, we need more women in leadership. Up to now, we have not been able to attain the constitutional requirement, the threshold. Kwa hivyo mjue nguvu yenu iko katika hesabu yenu. Sawa sawa. Na nyinyi kama kina mama wajane najua pia mtashika mkono wa mama wajane. Sawa sawa. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyeri mũrũri no toyo kũrĩa atumia a ndigwa maugĩte marenda thirikari ĩthugunde tabarĩra cia mwanya cia kũrũmbũiya mutumia wa ndigwa kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa arũaga namo. Atumia matunyirwo mĩgũnda, atumia maingatirwo mĩciĩ, atumia matigirwo marĩa arũaru matirahota gwĩthondekithia, atumia ciana ciao itirathoma. Tugakĩra thirikari itũ atĩrĩrĩ twĩkuo na nĩtũkwenda kũmũthaitha thondekai handũ tũngĩonaga mbeca citũ tũtekwatikana na atumia arĩa angĩ, tondũ atumia aya angĩ nĩ mayagwo push nĩ athuri ao. Nĩrore atumia ndigwa na njĩra ya tha maheo mbeca itarĩ marĩhi cia kũruta mawĩra. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩthomo makĩria nĩ kĩbataire gũkinyĩra atumia a ndigwa amu kwĩrĩkanĩte kũrĩ tabarĩra cia thirikari cia kũmaguna matarĩ maramenya no cimakinyĩre. Mimi naona wale watu wa unclaimed assets wasiseme kwamba hiyo mali haina mwenyewe. Hiyo mali ni ya widows. Waende watafute hawa widows wawapatie hiyo mali. Hata kuwe na mpango kwa hiyo fedha ambayo inaitwa unclaimed assets ianze kusaidia widows na ianze kusaidia familia za widows. Kaingĩ atumia a ndigwa meyũmbaga ikundi cia gũteithania o ũndũ ũmwe na kwĩruta kothi cia moko iria cimateithagia gũkũra kĩmũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyigo Mwaura. Ken Rugwiri mwendia wa mĩcinga ũrĩa ũraikirio ngono thutha wa gũkorwo na mĩcinga 22 na rithathi 565 gwake ofici-inĩ mwena wa Kilimani egũikara moko-inĩ ma maabitha a borithi ũtukũ ũngĩ ũmwe mbere ya amenyete kana nĩegũkinyio kana nĩegũcokio na rumande. Thikũ ingĩ ithano maabitha a ũthuthuria marenda Rugwiri aikio rumande nĩguo matabanio ũthuthuria kĩhinyio ũrĩa ũkũhota kũrũgamia thitango. Thutha wa gũikio ngono mĩcinga 22 na rithathi 565 ciahithũkirio nyũmba-inĩ ĩrĩa araremetwo kũrĩha thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 4. Mwendia wa mĩcinga Ken Rugwiri aroketio igoti-inĩ rĩa kamĩtĩ kũrĩa ahingũrĩirwo thitango cia kũnyitĩkana na matharaita mũciĩ. Maabitha a ũthuthuria mahoete mũcirithania Diana Muchache aikie rumande mwĩkwĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 5 nĩguo mahote gũtabanio thuthuria. Rugwiri nĩ areganĩte na ihoya rĩrĩ akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩhatĩrĩrio nĩ mwĩrĩ na nĩ arabatara gũtangĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na kũmũiga rumande thikũ 5 nĩguo gũtũma mwĩrĩ wake ũhotome makĩria. He has actually taken blood pressure medication this morning, but now the continued sustenance of the same we are not sure. Mamwe ma maũndũ marĩa marathuthurio nĩ kana kambuni ciake ciena maratathi marĩa magĩrĩire ma kũruta biacara ya kwendia mĩcinga, no marenda kũrora rekondi cia thimũ ciake nĩguo onekane kana nĩ arĩ araranĩria na ikundi cio maramari na kana akaunti yake ya bengi nĩ yamũkĩrĩte mbeca ciĩna ũcuke cingĩkuruhanio na thũgũrĩ ya matharaita. They already have in custody the mobile phones of the respondent.
how he's going to be involved in establishing these M-Pesa statements, him not being someone who works either in Safaricom or has any relationship with that company, is not a compelling reason why he should be detained. Mucirithania Muchache athanite mwikuiro akome moko-ini ma borithi utuku ungi umwe na itua ria kana ni egũikio rumande thiku 5 rigatuo muthenya wa Jumaa thaa 3 cia miaraho. Kiribotera Inooro TV njitagwo Jabi wa Jau. Minista wa ugitiri wa thiini Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ni arugũrĩtie kothi cia mawĩra ngũrani iria abitha a njera magũkorwo magĩthomera thukuru-inĩ wao wa Ruiru. Obitha aya magũkorwo magĩthoma kothi ici kwa ihinda rĩa mwaka na mweri ũmwe, amwe ao magĩthomera ũrigitani. Hĩndĩ oyo Matiang'i ni atũgĩrĩtie maabitha 226 arĩa makoretwo magĩthomera kothi ici. Matiang'i augĩte nĩ gũgwakwo thibitarĩ wa level 4 thĩinĩ wa thukuru ũcio ũrĩa ũgwĩtanio na Wanini Keriri ũrĩa ũratanywo kũhũthia mĩhang'o ya ũrigitani thukuru-inĩ ũcio na matũũra marĩa marigicĩirie. I'm informed that we had 12,500 applications, and out of the 12,500 people who wanted to join this course, only 206 succeeded through this. It shows how strict, how difficult the exercise was. But most importantly, I congratulate you, because it means that you must be the cream de la cream, the top of the top, to be in this institution. I'll come over here to give a lecture which I have already notified the commandant. I'll come and teach my pet subject, command leadership and leadership, command and management. That is the lecture that I'll come and give to you. Before you see me here for that lecture, know that you are nowhere near to getting out of this place. The government is determined to improve the working conditions of our officers. And currently we are constructing a level 4 hospital here at the Prison Staff Training College to serve both officers and the surrounding community. Cadet officers will undergo a 1-month training at Outward Bound Mountain School, where they will be equipped with additional skills in career development and survival. After Outward Bound training, they will be posted to various penal institutions for 6 months internship, and they resume back to college for their final examinations. Ojoria thoko-inĩ nene ya Garissa ĩrĩa yũĩkaine ta Suk Mukdi nĩ mathiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gũtuthũka ũtukũ na gũcina indo ciao. Kiumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyeka wega, ona gũtuĩka ũthuthuria rĩu nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũtuĩria kĩrĩa gĩkoretwo gĩcũngĩrĩria mĩaki thoko-inĩ ũcio. Windrose Wangui nĩ aratarĩria. Rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, onjoria thoko-inĩ nene ya Garissa matiretĩkia maitho mao thutha wa thoko ĩrĩa metaga wabici yao kũnyita mwaki na gũtiga indo ciao cia wonjoria gĩcunjĩ kĩnene cirĩ mũhu. Nashangaa sana kitu kwani nachoma kila siku, kila maka karibu maka 3 maka 4 wakati hasa maka 5 wakati hasa ndio inachomeka soko. Mwaki ũyũ ũtuthũkire mathaa-inĩ ma ũtukũ, onjoria aya makiuga thirikari ya kaunti ya Garissa ndĩnehĩka kũmateithia kũhoria mwaki ona thutha wa kũmeta, makiuga mwaki ũramakĩririe hinya o makĩgeria kũũhoria. Except the army, there was no live fire extinguisher in this town. The water itself was conspicuously absent. So in the absence of water, in the absence of, a fire extinguisher, then you can imagine there is total mismanagement of resources in this part of the world. Marina kigiriko onjoria maugĩte nĩ marigithĩtio nĩ kũhĩa gwa thoko ĩno, makiuga rĩrĩ nĩ rita rĩa gatano thoko ĩno kũnyita mwaki. Kuna watu wameplan kuchoma hii soko, hatujui ya hakika plan ya ushaitani ya kama hiyo how it has been planned. Lakini hata hivyo tunasema kwamba poleni watu wa Suk Mukdi. Makihoya thirikari ũteithio wa kwĩrũgamia rĩngĩ, maroria ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gũtabanio tondũ hĩndĩ wa tuthũka mateaga mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.
Introducing a new way to earn cash every time